ugo gukwirite hau kabere thiini wa studio twina mheshimiwa Gakuya, twina bwana Ragalo na twina bwana Mwathi haha na turarĩrĩria uhoro wĩgiĩ cira ũrĩa wĩ thiini wa igoti. Na kĩũria kĩrĩa ngũrĩtie haha nĩ atĩrĩrĩ, mheshimiwa ingĩũka gwaku njarie na mũtumia na ndigo gĩko ũguo njũkĩra njarie na mũtumia waku etĩkĩre ũka gũikarania niĩ nĩ ũkũbuata? No, wa mbere ndake njuge mũndũ wothe ũkĩrĩtie mĩaka 18 kĩwatho enda right ya make decision, his independent decision. Na njuge comparison ya mũtumia wa gwakwa na kuhana gwa kura nĩ indo igĩrĩ tofauti. Na njĩra ĩrĩkũ? Tondũ gwakwa tarĩu no guare ikinya iritũ, tondũ ndũngĩgĩũka ũtuhe mũndũ wa gwakwa oro ũguo na ũtuĩke nĩ waumagana ndani nduĩke ndi correspond. No harĩ ũhoro wĩgiĩ siasa, kuhana gĩsiasa, ũhoro wĩgiĩ politics nĩ atĩ nĩ kũhoya kura reke ngwĩre thĩinĩ waku no ũkorwo ũrũgamĩte gĩtĩ kĩnyamũ kaguo mwenyewe athiĩ ballot-inĩ, because it's a secret ballot, na age gũkũhe kura na ndakwĩre kana ona akorwo atĩ nĩ akwĩrire ndũrĩ na mweke, koguo ona ndathi gwĩkĩra ĩno yakwa ndĩrĩ kĩndũ gĩkuongerera. So in this particular case ngwenda kũrora ũhoro wa wĩgiĩ complaint ĩramĩkwo nĩ andũ a NASA kuga atĩ Uhuru nĩ ambunde andũ. Gũtirĩ mũndũ wahũrirwo kĩboko kana akĩgĩrwo kĩa hinya kuma kwa NASA nĩgetha crossover. O mũndũ nĩwe wethukirie akĩigua atĩ niĩ mbathi ĩrĩa ndĩ nĩ kabathi karahĩa kana kabathi gaka gatingĩnginyia kũrĩa ndĩrathiĩ. Koguo agĩtendi tondũ to hatirĩ handũ handĩkĩtwo mkataba atĩ you must mandatory be in this particular bus to the end. Koguo mũndũ ũcio akĩigua kumĩra stage ĩno tondũ aigua mbathi ĩyo mũthii ndehotana nayo eterere wengi arũgamie. Koguo akĩrũgamia Jubilee akĩingĩra. Na rĩu mũndũ ũcio rĩ rĩtwa rĩake tongora mũndũ ta Otuoma kũrĩa gũgwĩtwo mwana wa Busia na andũ acio angĩ magũtwa Kibienye and the rest, andũ acio ona harĩ kĩndũ gĩtagwo persuasion. Ũyũ mũndũ wĩ mũsiasa gũtirĩ mũndũ ũtagĩa na ngĩigua politics are not permanent no permanent enemies kind of friends. No permanent enemies in politics. In that particular case nĩ atĩ gũtirĩ no jeji kinya rĩu nguma na rĩo hau mbere hota kugura rĩu rĩngĩ o ngĩũra tondũ ndĩta mũteti politics is interest igĩrĩkia kuona mbathi ĩrĩa ngũtonyete ndĩrĩ kũndũ ĩrĩa ĩgũthiĩ na ndĩrakinya na ndĩna meciria mangĩ makwa magũkũra gĩsiasa na ndĩna intiria ciakwa cia rũciũ nĩna kĩhoto gĩa kũgeria kumagara na ndingĩthiĩ kũhoya mũndũ rũtha tondũ gũkorwo ndarĩ ndĩ mũkĩama wa kĩama gĩkĩ na nĩ contribute kĩama nĩkĩo kĩndĩaga kĩama gĩtindeithagia. Koguo rĩu ingĩgwo nĩ kuma no akorwo kũrĩ handũ kwĩ mĩkataba no iro wa gũkwandĩkĩra ngwĩre niĩ ndutire hamwe ndathonga na ngĩrora mũndũ ta Omar ũrĩa wa kũrĩa Mombatha ekire ũhoro wa bata mũno tondũ oigire nĩ ndethamba marĩa mothe harĩa no tũrakinyĩrwo tũtingĩthiĩ rũmwe rĩngĩ na akiuga ndo ikinya rĩerũ na ndũngĩgiria mũndũ ũcio kĩongo mũndũ gũtua mbũrũ. Koguo ndikuona mahĩtio na mamwe ma mũndũ ũrĩa wothe umĩte mũkĩra ũrĩa agakĩra mũkĩra ũyũ ũngĩ tondũ gũtirĩ mũndũ waciarĩtwo wa kĩama kĩna. We nĩ gũka ũkĩrwo gĩkora kĩama ũgĩciria policy ciakĩo nĩ kĩega ũkĩjoin ũngĩona itiragũkinya o we wĩna kĩhoto gũgathũka mbathi ĩyo na kũingĩre wengĩ. Koguo gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kũroga kuga atĩ anybody was bullied tondũ andũ acio matekĩrire thamia Kenya na me Kenya ũngĩigua atĩ nĩ ũkwenda kũmacokia gwaku rĩ ndũkĩmauo macokie mũciĩ. Yes, nĩ gwĩtĩkanĩria na ũguo Mwathi 100% na nĩkĩo andũ mathiaga campaign na nĩkĩo ronire ona campaign ĩgĩkwo either on the ground arĩa marathiaga gũthiũrũrũka na kũrĩ groove mereka campaign na press conference tondũ nĩ mamenyire press conference nĩ thikagĩrĩrio mũno. Koguo wĩna mũcemanio ũmwe wa press conference wĩna mĩcemanio ĩrĩ ya press conference per day wĩna andũ milioni 2 ũrarĩria every day na arĩa mathiĩ mũcemanio mathiĩ Kakamega kana kũrĩa kũngĩ marathire rĩ wĩna andũ 50 tu kana 100 kũringana na andũ arĩa me hau. Koguo nĩ choice yaku kũrĩa andũ mareka he mũndũ wĩtagwo Tutawes Make ekire campaign yake ya presidency 2013 na Facebook na social media nginya wika hĩndĩ mũriũ arũgamire ũkiuga ũcio nĩ agatuĩka president thutha wake, you know, na nĩ kinyagĩra andũ aingĩ mũno. So it's a choice of which one you do, but
iyo ni persuasion na mundu ni atuika persuade iria yeka atia agacoka na ni toi ona tongoria othe aria me Kenya othe gutire mundu uikarite kiama kimwe makiria ya miaka 15 ona umwe tondu othe ni macenjetie ciama twanjie na Raila Odinga ni athamite ciama mugwanja kuma njia siasa tuthie kwi Uhuru ni athamite ciama 4 kuma njia Uhuru tuthie Ruto ni athamite ciama 5 tuthie Mudavadi we mwenye ona ANC arajirie last year but one gito rure gito to kutuka atwikire akiona njira arathie ndirathie na kuria arenda athie na giciasa ni ngwiciria njira no ni njega uria muhano uria kuheanaga wa mutumia ucio ni ngwigua thithi tondu itihana ini ona hanini tondu ni undu individual ni tari undu wa economic sabotage no undu wa kwira andu matikarihe rent wakwa kuriha andu rent tha mutumia wakwa tondu ni undu personal ni undu direka ni as an individual no economic boycott ai kone go kuhekiri ora ego kuheri na korwo ni go succeed ucido raci urenda gwikari is okay agikorwo urenda uhotomie bururi na yo atuika mutongoria bururi ukorwo utaina economy rathi na mbere ri iyo ni choice yaku no urorwo giceria kana he undu uravunja sheria na kuri matikage kura kindu gutire kuvunja sheria tondu maguthie safari go maguthie Airtel na Telecom wengi but in this instance ino ni personal mune athiri akio aroni agithondeka nyumba agiciaka undu ngihota we wi mukora we ni mukora guthie kwira andu matikare he mundu mbeca ciake he undu ukoragwo ki discuss muno Ragalo muno ruriri-ini rwitu na tondu na wewe wa ruriri rwitu ri ni njui ni wiguite undu uyu kiuria kiria ngwiciria tuyuragia muno ni atiriri thiini wa ngwataniro ya NASA na kiama kia ODM na hakiri cia Raila Odinga justice ni kuga ati justice thiini wa githurano ni hindi ria kahotana hindi oni gwo gakorwo gutwikite ati githurano kiu ni free fair credible transparent na verifiable kiu ni kiugo kiria gwethaga thina wi haha riria Raila Odinga anyitania na Kibaki akigia accident agithie thibitari Raila akimwethera kura ni etirwo njamba tondu muthenya ucio Raila ni ari mwena uria wagiriire agiko mwena ucio ni gwagiriire koguo iyo yari justice tarugamira point yo hau nyambe go correct kindu undu wa mbere na maya makoragwo me maheni maingi muno uhoro wa Raila Odinga kuga Kibaki tosha ti decision amekire ati magithie magiikara thi handu magitikanira mundu wetirwo no thi uthome ibuku ni menya ni uthomete peeling back the mask ria miguna riugite Raila Odinga athiaga kwi Simeon Nyachae hari oguo Serena ona kimumu kia andu aria me haria ne mundu mugi ona kimumu kia andu aria me haria oguo Uhuru Park agicenjia direction aginyitana na Kibaki uguo niguo aingirire thiini wa ngwataniro eno ya NAC uthie na mbere kuma hau no ngwire atiriri uguo igane hena truth na he handu ngwenda ugu correct okay ati mari hamwe na Nyachae that is the truth na me hamwe na Nyachae he uria mataiguanire Nyachae was to be the presidential candidate manyita ma kuiguana ri nigetha riu manyitane na Kibaki Serena manyita nigetha moime Serena ndathi flash forward na ihenya nigetha moime Serena oke kuga Kibaki tosha umenye ona Nyachae mwenyewe ari rainbow-ini no rainbow-ini kwari na andu eri he mundu wendaga a supportwo ni Raila koguo Raila was a lady either support Nyachae kana support Kibaki othe mari rainbow no ngiona manyitanite muthenya ucio Nyachae ari ho uhoro wa mani atiriri Nyachae ari ho no muthenya ucio Nyachae akiumeria uhoro wa mani atiriri ona korwo Raila da supportire Kibaki mwaka wa 2002 Kibaki no angiahotire Kibaki ndangiahotire ni Uhuru ngiahotire now agree to disagree no thi na mbere Uhuru no ngiahotire ti Kibaki thie na mbere tu uria nguga ni riri inyumaha wewe waduta hau turarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ Raila Odinga gũkorwo ati justice thĩinĩ wa hakiri ciake nĩ kuga atĩa no nginya ahote gĩthurano rĩrĩa yarĩ justice tondũ arĩ timu ĩrĩa yahotanire yarĩ justice tondũ nĩ ũndũ mwega mũno tondũ nĩ anyitanĩire na group ĩngĩ ĩrĩa yonaga justice nĩ rĩa mwena wao ũranyitwo guoko rĩrĩa Raila mwena ũyũ ũngĩ rĩ always kiria ekaga ni kiuru ona Raila oiga yes hede kana no hede ya referendum
hĩndĩ ĩrĩa arĩ no yarĩ ũru mũno rĩrĩa oigire yes ona andũ amwe me expectaga oige no in their mindset ati Raila no ekurega ona oiga yes ona nikumaka makiria andu no anyita koguo Raila oikaine ni murengo fulani he's a man of injustice na murengo fulani Raila oikaine is a man of justice ilingana akuriori in fact and that is the truth andu age moi Raila ni ariragira ari anini na mwena omwe andu moi Raila athukagiria andu ari age maundu mao koguo ilingana akuriori ni hari ande Raila is in the right path mwathi mwena uyu ungi Raila is in the wrong path iyo ni wanja yakwa Mheshimiwa turekeria na gutwira atiriri justice thiini wa hakiri cia Raila Odinga ni kuga atia justice thiini wa mundu uyu witwa Raila Odinga according to his history ungirora Raila riria ambiririe kugia na kindu gitagwo power lust niririe ndire kugarura thirikari ya Moi that was back 1982 na cokire akiandika biography explain uria are inside that particular process ungirora Raila kuma thutha ucio ithe akinyire hindi ya kuritaya kana gutorio ni hinya wa politics ndari handu etikirire Muriu atuike successor na ni ugucoka gukona Raila methi kana mundu gwetwo wa Marwa the late akharagania yuthi kiu giothe kia wa Marwa na mathanwa na andu koguo riria kuria guothe Raila atari we urakorwo no kuga gutiri justice na ungirora uria okite up to date kinya hindi yake ya komerio ya itinga komerio ni njogo itinga rĩacokire rĩa merio rĩacokire rĩkiuma rĩkirumaga koguo ngenda gukwira rĩrĩa onire rĩu ningĩ kutura heo candidature ya presidency akiona tini rĩu akiona rĩu haha ningĩ ndĩgũkĩra nĩ kuma rĩu koguo ũcio mũthuri justice yake no rĩrĩa atĩ ni Raila na gũtingĩhota gũkinya koguo gũtirĩ hindi justice yake koneka tondu justice ya Raila kuoneka no tugikorirwo ati ni tugubunja katiba tugithondeka cikaro cia guthondeka thirikari nja ya katiba naguo bururi ndungituka ndungikura na ndungituka bururi arikorwo tutikuforo constitution ngatho nyingi muno bwana Mwathi ndamenya we ni twagucarithiria kidogo no ni asante muno Mr. Ragalo na mheshimiwa ni undu wanyu guka rucini ruru ni kwariria bururi koguo ni undu wa bata thank you very much